Aga muho nene bill number that one account ni mandege kigo pata tumeshirikiwe nego kuna giri motani bituno 092 kwa amano nore kwa kihorero uguo kayo tanyuite breakfast bwana aebi bune wikaga ngandikite wa ya fena ni maundu meri kama kile tugicokeria ni gutumira thimu-ini yaku regetere kura guko studio tuko na gukianiria na mwathi na tugicokeria ngoretie magoti maitu ni tondu urakora mucio nginya kuma hindi yake oni nginya ukari wiro uyu kayugira gwa America yake tondu uyu dina which means mwana ni ile shebesha ngashia mwana ngashia na mutiri mura approve anything ile ana tworoki weta wario na 17 ni hindi kuratuire shira tuo na shiro ratuo na aratuirwo na girima na mataratu and in 10 minutes ni arashi pamerigo ere ara ena one meire aka onuka nini maudu mari manene to accept whichever way you want to look at it pomte baya umuno na right yaku sheria utri murura na yete so yete agirike ngangani on at equota rio utwike ne yire becha shiga nona na ne atwirwa ne convictwo ne ahuro fine ena thina wa chapter 6 yake ya responsibility as is no proof can na not how to told the talk ebo yuko yes Uteta kavura akigoro ile milioni magana 65 na makonia akimukuaga ciari gatheti-ini ti kwaria cia na ku ndeto cia na ku thi manu maundu mari gatheti-ini tukirwo ni cia bilioni anga 20 anga ni cia kwatia ciro cio athi igoti-ini ri gutire undu wonekire ekite so wairu ni innocent completely baba yao ni innocent
na ona no tuhure ciatha nginya rucio rucini until proven guilty he's innocent. Na riu nundu wa democracy ena right yake ya kurugama ringi na hau akiri ni guturorio horo ingi matho maya tondu na inyu ni muko kuria ri niki kiriaga kiria kige ona so nko na kiri ni ai impeachirwo no nginya muthenya wa umuthiri tutiui kana maria gwakaga ni mai 10 ni mau program Burumashua Foundation Resource Center na kora kuria Global College Githunguri Family Bank juge boria kiuria kiega na bwana Mwaringu cia ni ageria gucokia no juge maundu kindu kimwe ni gukoragwo igoti ria kawaida na igoti ria muingi na igoti ria muingi ni rikoragwo riri uru gukira riri turi ya kuheana evidence koguo andu ni mamikite ni moi kana baba yao ni muici riria maiguire people know ona ta ugira Kenyans wirwo mikorera tukorwo nayo gugu kinyerera rugama kana nite cia president kana ni andu ni moi na igoti ria muingi kiria ndiki kaundu ka mundu na BBI yageretie kuga ni kuga ugakorwo na timeline ya macira macio ma economic crimes ta ni yageregia kuga macira macio magaciragwo within 2 ikiri Supreme Court at the fullness of time ni tukamenya ria Supreme Court ikoiga no ni tukwenda kwira the new Chief Justice macira ma no moke na administrative ya gutengeria macira as a lawyer what happens hiro gikara muno ali makuaga evidence ni uraga andu ni mariganagirwo tuge ni tukwenda kwira andu wana kinegenaga na gwicikaro nyingi muno tuikarite tukoiga wajukona kena problem tondu ndu cio ni turaigwo kaigwa mbeca ni cironeka account cia mutumia wake cia ndukuni nduko wiroke scientist kumenya mbeca icio ni kuyo cietwo riria waigua bwana Mwaria aiga kuria Mandera ukaigua ciana cia governor cironeka cina makali to tari ungithi report ungithi kuria riria uracagurwo ni assets cia kana liabilities ungigwa mundu ucio ni araka nyumba ya ndoro nyumba ya gorofa 5 10 to niguo ndu amacagurwo nginya menya ndu cio ya mai ni tukuga ni tukwenda judiciary turoiga ta ugerora watho wa githurano ta rukia presidential petition igiciragwo na ciumia igiri ugo ni cingi ni gukorwo na timelines ya 6 ni kwenda andu atondu tugire na auditor general that of the budget ni kuyoiagwo no tondu Kenya ni umenyaga ati ngithie binona mundu aiyaga ugakorwo wina auditors yaku ugakorwo ngoro ni magwaka wina ma engineer ugakorwo wina mawiri makiya ugo ungikorwo yite urani kwa wakiri 10 kwenda kuria ciuria ko ni tukwenda tukuria as a country ni turaruta wira uria kwagirire taru China no tugia maundu maingi kuma China ugitwo wikite ikono mundu atwara ukiharo ukahurwo riradi ugekate no Kenya ni turathaitha no mikora ukakorwo ni turacagura na ndigwenda kwira Kenya ngo ni tukwenda gucenjia no nginya turore andu aria we may not have somebody who is perfect tondu gutire mundu 100% no tukwenda twambirira media ni mukwenda gututeithia muno ni ndionire report iro imete gatuika andu aria muno ni muingi ni andu a ogo ni ria muratangata tuone tungota wika nigetha kahua tuone ona kwenda ukinyirio kilo 2,000 andu agi thunguri tungikinyirio ciringi 500 ni tukuhota guthomithia ciana kurume kari andu mauru ni tukwenda gukorwo tukiuria na twina experts na twina andu mangihota gutu advice value addition tariu ni tukoretwo ngihana example ya githunguri tariu tureka value addition ya mago tariu ngithi marigo kuria gwitu githunguri mendagio ta mburi ya gukua no ngiri uthondeke crispy ungiingira supermarket ukore crispy cia marigo muno no tuhote guthondeka yogurt to tariu urathi ugakora mugi wa iria kuria githunguri arariho gifota sam no tuhote wika value addition andu no makoro makiona difference horo wa mihuko yao tondu kiria giratuma maina kinya andu igwe
udie Kiambu udie Murang'a udie Nyeri urakora me matukaine amwe ni marirwo na problem imwe twina tuli youth gukorwo tukena tugigwe ya dwanini tondu anake ucio mara kinya kamera gakukania aire tuna uri magire mundu wa kumahikia tondu mwana rona akodigita kwihunia na ni mwangira hikanie ni twagia na ciana ko no nginya tukorwo twina maundu tugiciria uhoro wa dwanini na tukiherera muthimo bururi ni mutongu muno ni maroni na maroni turari ithi bana ndio twina besa itu cia ni mabesa ni makuthika mutaratara ucio ungikorwo ukihituka no ndikiwe hihi woni waku ni uriko twene magitunga aigithutira kuri gakundi turahoya mwari uyu na twendi maisha mothe ni tumono ngai ni getha undu kiu giboke ni gikatuke nikyo magi ka na ukoro ukiyekede shitore nebesa alige aqui soka ali mo ka tu ta kiteni dia de o ali ma o ko ni mekano kana ikomire inuka bese cio na tu kubikunengera ri tarure wikiti atia ne value ri ku urongereire by the way we mutongori I don't need a proposal, and the beauty is that it's just a proposal. So no ginya to all Korea National Parliament na the CRC no ginya examination na make hande few yao. No you guys very sad. You get Korea Switzerland bona kihumo ukoraga udie udie wo magoko wa Kameme ugadi adu matire hago udi kumeka registration. It's a way of giving back to the community. Na the thing what we kill my MP to ama hemichara megino mundu akamenya gidimya keta charo gote kuya to dugero to agroginya wone tagateini ukamenya ukaiga ugatwikani ure na waku wa family yaku wiki atia furu to turario wa to yuhoro wa ite gukorwo fasara nyingi muno igeka atia no andu ni mareta mucemanio magaikana nikindu iga leaders agore 7 no MCO mwasho oge waigirire wale nominated acio ngine gwetunete bwana maina tondu andu acio radio kama fundiria wira magadi benchmarking the wrong people makaigato ningi mukoya adieru mukambia mukate no te ko muira ni kumi makoro kinya no kuna kinya ni mundu ni atuika MP patiti oguo kuko tugene tukwenda kurora na njira nene muno na tuge ni mekwenda matuike ashamed ati no kwina ndino ule wigo
kwina mathina andu mafuti mawira biacara ni ciahingirwo magoti kinya matironeka ni mena audacity ya kuga ati mehe mbeca ta icio na ni njui tukiri mawakiri gukorwo ndi umwe ingihituka tuguri goti-ini tondu it is bad economy ni kunyihera nyiha na nyue ndio niguo mureciria gwika atia na andu gutire mundu ramagiria mishara yo maheagwo best adi yehote kuthi ku invest nigende atia no competent atirahota wira macoka kukira sana hari net nigetha giguka githurano giki kia 2022 tumemehere na githue ngai atuteithie nigetha tuhote andu angi moke hau maina atongoria umuthi na ni njui aingi mathikagiria Kameme tondu twacemania no manjiguaga ingimuria tu atongoria aitu members of parliament and senate maje gwiciria atiriri bururi uri wina thina wa king'uki wina thina wa ng'aragu riu na ni ratangathirwo as a national disaster ni atia mureka uhoro-ini ucio maundu mangi mothe ni side shows tondu andu makua ri mugatongoria na ni njui Jesu ni igire atiriri athini no tugakorwo nao no igire twike atia tumaheirio twigirwo kuhe andu aitu na twiciria uria tukuhe andu aitu irio uhoro igi representation tugwika atia wakiri tondu gwiciria ni ungi wa maria marehete mwari wari ona uhoro igi ugai wa kigina thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni horo muno tondu ataramu wa mathabu maroigire BBI rire ragwire ni turarucire billion 53 billion iria ciagirwo kosi gioka Mount Kenya kuria gwitu ni turaheagwo iti 6 ungeri kuria Ruiru ni ngona wabici kuu census iroigire kwina andu ta 500 na mundu ucio gwitwo muheshimiwa my friend gwitwo King'ara niwe nageragia kugaya mbeca cia CDF ikarema no gwika uteta kuria North Eastern kuria Coast ciana cirathomithio kinya ikaheo scholarship cia guthii Ruraya na mbeca cia CDF tondu andu tiaingi na ni wega na tondu andu ordinarily gukirorwo uhoro wa gukirieta icigo ta icio ciroragwo population uri hana koguo njuge ni njui debate ni guri na mbere na njui akinya andu mararugama ni marorio Kenya makorio tukahota atia nigetha tuhote gukinyirwo ni mbeca iria citwagirire tondu ngirwa mbeca iria irari kuria turecara nyingi ni biacara iria irutagwo ni andu a Mount Kenya ni kahua kau tutuaga ncani macio ni iria riu koguo ni kiuria kinene ni uhoro very important no ni no njuge icio no ya icio he kindu gitagwo inequity na nikio ndona andu metagwo BBI yageragia ku address mucie kana bururi ni ukoragwo na wa Nigeria wonje wa ukoragwo wi kanitha nikio onaga president yagerwo kwa muslim nduge magadi kundu ta America wonje kanithism guku gwitu ni kabira tariu andu ataramu wa mathabu ni maturia economy ya billion tishu atinigetha na aria matekuhota kuganira hau mu kaheo minister haria nigetha tondu andu marenda haria keki ya Kenya cirirwo na iragayo geka atia ni tukuiga tunenehie keki no andu makaigwa ni mareka tondu inclusivity also matters thank you tugikinyia ni tondu wa mahinda mutke no tu kuma tama tumirongo koro edami nale mara mege kuthi kona brotis no wa juma ni ndo horo maria
Ndĩra harĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimũ kĩra 0704 0704 55 44 33 703 55 44 30. Akunengire 50 tondũ rĩu nĩwe wĩna ngiri magana matatũ non-seas ena ngiri magana matatũ akĩgũthwo gatabara. Okay, nĩ thĩinĩ wa paybill number 570 31 pata ũtũme paybill number 570 31 account name mwarĩka kiugo pata imwe ya 50 aroka akĩrĩaga cabaci nĩ tondũ wĩra na mwendia wa cabaci nĩ ajite kĩndũ mũthĩ nĩkĩo itarumĩte onake. Okay, on season ndagĩka tarĩ kũraihu na cia mwanya.